gitumi kia mweri ucio ri gwika oguo ri ni saini itu ithui twithamaki-ini he uria turerirwo na saini ya andu aria aganu ni hindi riu andu me judgment ya Ngai ekwanjia thi ni ndiretereire muno kuigua kana kwihunjia mangiaria ndeto icio but it is amazing ndiramakire muno kuona ti aingi ucio nundu wa mbere undu ungi Simon mweri ni utwikaga thakame not wothe this was full moon Jesu akiuga ri igwetetwo ni Joeli ikagatwo ni atumwo na ikagwetwo thiini wa Revelation no ndurikairie tukoretwo nacio thiini wa thamaki Ngai ni unirindi arokiririe jesi yake ni mukuona uria guguthithi thindi gukorwo njega okorwo witkirite kara uhoeni andu ukuona cigitarurwo it will happen andu nio mekuria resi matura mahenagio andu nio megukira ta mauma toro irari awakening ni mahinda ma Ngai guthamaka na ariu ake ni mahinda motha machi guthamaka uria uri wa Ngai thiini wa thi tondu Jesu kaguku ri ndathamakire andu aria tigire makiuragwo matiathamakire Ngai akigia muthenya ungi uria aigire agathamaka na ariu ake hamwe na muriu Jesu Kristo riu no science imitaga lunar eclipse iyo ni sign ya mbere ya gutwira tiriri ithwe kanitha wa mwathani rwero rwa hwari tutire na ihinda ringi riu ni ngurekereria athamaki atano athamaki atano nia athamaki atano ni foreign angels aria mendaga gwatha thi ino koguo ndu uyu ri nduhuthikaga tondu we twikaga mudini ni tondu wa murwo ni ndini iyo koguo nduri wa Kristo ukaigirirwo moko tondu wa ndini fulani no ngithi ndini iyo uge wigirirwo moko ni utumitwo ni Ngai ri matingika oguo tondu wake mekukwira wambe ikare rungu rwao makurute maundu ma ndini yao no ti maundu ma Kristo ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa na muthikiriria wakwa na subscriber wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu ekuria ri webe guku Kenya inywa mwi diaspora ni ndimwiraga ni ndimwendete muno na ni muheaga hinya muno rire ndona mugi comment mukinjariria mukirorera ngaigwa ndina hinya ngahota kuroka haha muthenya ungi I love you so much na Ngai amurathimage mawira-ini manyu mothe ndina uhoro mwega muno wa gikeno na mugeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na director wa Tayari ni agenagia tondu ni igwaga kiriro kia mafans maya makwa na he andu makoretwo makimuhurira thimu kuma na guku Gulf na magatuhurira na ngime guku makauga Simon he hindu watwendagiria broti cia raithi na mutirega gutwenderia na riu broti cio ni nyoneku citikoretwo cikionekana no riu ni cironekire he mugunda turonire na broti ci director aranjira mama Masaimo ona ngurite mugunda uyu goro andu aya ngumenderia mugunda uyu ciringi 99,000 Kenya shillings nikuririkana hindi ndendirie broti rita ria mbere ndamwenderie broti cia beiteyo 99 na broti cio citiararire na wari mugunda ikaitha twatharanirwo tharo ruyo naguo ni muoneku 99 mugunda uyu wi haria Kithioko twahituka Kithioko he handu tutaka kwa Muthus hau niho mugunda ucio ri o ndagika nyinyi kuma barabara-ini na kundu kuria ni kundu kwega muno tondu kwina maundu mothe 99,000 Kenya shillings hey you kana muranyita uguo na wenda kuriha na installment wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no ruwariha na installment ri ne hakuongerereka ka interest ka 20 uguo kuriha 120 mieri 6 ndirekire mathabu ndona ati wigirira 50 mbeca ici citigare 70 uyu urihe na mieri 6 urihaga 11 o mweri nduri na kindu gia kwigwatia riu ndamurehera broti cia raithi na ciena title Beyo ni hamwe na title hatire kindu kingi kuongerera hurai na mbe ici citikaraga na ici citiraraga ni uguikara hau ugi ati ni ngahura thimu next week mando gacikora tafohure obuka ya mauge wigirwo hura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 999909 kanona ni no hurire na 0724 33 33 13 twaranirie gutumire mapu yeho already ni njore mugunda ni mugayanie ucagure kia kirio kwenda no rihe okorwo wi diaspora ndi ha ni undu waku ngagutumira title nginya kuri ori ona agreement ugusainira thimu-ini mwe karibu sana wa mbere njokerie aciari aria makoretwo matwihokeire ciana ciao ngatho iria ciroka guku tugakorwo tugishiruta uhoro wigie video shooting and video editing uhoro wigie videography, photography,
filmmaking, maundu macio mothe. Na ndirakwirire guku gwitu ni marakena muno tondu moka guku gwitu ni marauga atiriri. Guku tutiratinda tugifundithio maundu unnecessary. Tutiratinda tukiandikithio notes tutakahuthira. Turamonia skills, maundu practical. Okorwo ni kamera, taru nio marajoya haha amu wao. Nio marashuti video no murona ngika. Riu mundu ucio ni amenyete kuhuthira kamera na akamenya gwika editing na akamenya kuhuthira indo ta ici. Nithi mutirona ucio ni undu mwega na mwana ucio tete atikarite miaka guku. Mwana uyo kiuma haha riu hari agathii. Ndagathie gwetherera ati nguthi kwambiriria ku, nguthie kwamba gwika refreshment ku, nguthie ku asha ni uma haha ona akorwo ni handu agathie wira, agathie andikitwo tondu maundu macio ni amamenyete wega, ni amenyete kuhuthira kamera ciothe, tukamuonia kamera cia gikiro kia iguru, ni amenyete gwika kindu ta podcast, ni amenyete gwika live streaming. Na ndirakwirire skills ici turamahe kana kothi no turamahe ya videography na photography na video editing shina opportunities nyingi muno thini wa society ria turatura. Makanitha ni marabatara andu akuoya video, mabiacara ni marabatara andu akuoya video, andu agweka content ta ithu ni marabatara andu akuoya video. Mundu agika occasion yothe either ni uhiki kamweretho uthoni mathiko kindu giothe gutiri handu tarabatara video. Na undu uria ungenagia muno ni ati wina kothi ino to nginya wandikwo we mwenyewe no kamera ukugura wiyandike wira wambie kwenjia advertising platform ni ciaku ni njoyaga video na ni huraga mbica ndukahuta na to uguo wiki demand iko juu sana. So ungiuka guku gwitu ni tugukuonia maundu macio mothe na ni tugukurora wega okorwo ni anake arika inini na iritu no tukumariria na njirere yagirire. Tuhurire namba ino ya thimu 0724 33 3313 0724333313. Mko karibu sana. Karibuni sana. Siku ya leo tuko na Ambassador Kim Kim, the ambassador of Christ himself. He's here with us. Ambassador. Horo wako. I can see the glory of God in you. How I lack glory and I'm born from there. You born from there? You cannot be born by God, yes. Then you lack his glory. Unless you say you are born and you don't know why the salvation or the how you are born. Do you want us to preach in English today? We can use any language. No, we can use any language. I know it can challenge because you. No, it can't challenge me. Yes. Because I carry the honor of languages. Okay. And he dwells in me. Okay. And he is the one who he is the one who is willing to minister and to talk to his people. Amen. So because he is the owner of the language, he can give me the perfect language to communicate to the people that he wants to talk to. Very true. So I don't have problem of the language that we can use. You don't have any problem. Yeah. Thank you so much. I'm so humbled and I'm very thankful to have you here today. Praise the Lord. I thank God for you. Amen. So I would like you today to say hi to these people. Amen. Then we can continue from there. Yeah. Yes. I greet you all wherever you are in the name of the Lord Jesus Christ. My name is Ambassador Kim Kim, and I'm delighted to be here because of Christ and because of the kingdom of God. And I'm so happy because of the people that follow me. And I say this, that it is only being in the kingdom by the time that we are living that will be able to save you and to save your soul and to save your life. So God bless you. As we talk today, just open your ears, open your understanding, and let God communicate to your spirit. Because if God communicates to your spirit, you can be able to understand what God is communicating to the sons and daughters of the kingdom. Thank you so much, Ambassador Kim Kim. Yes. Before anything else, I would like us to pray. You pray for us so that the Holy Spirit can lead us through the show. Now, there is no problem of praying. Yes. And I will pray a very simple prayer. Yes, yes. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Father, in the name of Jesus, Amen. I thank you because of your greatness. Amen. Your name is highly exalted. Amen. Your name is the strong tower Amen. that you have given unto us. We bless your name, Father, in the name of Jesus. Amen. As we hear thy word. Amen. Your word is our life. We are born by this word. We carry this life in us. And we thank you in the name of the Lord for what you are doing in the world. Father, we are partners together with you because you have associated us in your kingdom. The Bible tells us in the book of Corinthians, it is you, God, that you have called us in your fellowship together with your Son.
And in this fellowship, O Lord, as we share your word, as we share your thought to the men, let them understand. In Jesus' name we pray. Amen. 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 What a powerful prayer. Hallelujah. Thank you. Ukwenda tuthina bena githugu kana tuthina bena githugu. Niĩ ndakwĩra gũtirĩ ruga tũtangĩaria tondũ rĩrĩ mwene ruga thĩinĩ wakwa netagwo mũthamaki mwene hinya wothe nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai. No he ũndũ nyendaga consider platform ĩno ndamĩbĩcire na Gĩkũyũ. Ona ti ũguo no wega kũmenyeke atĩrĩrĩ ti gĩthũngũ gĩtũmaga mũndũ ahunjie na mũndũ ndaragia gĩthũngũ tondũ nĩ mũthomu mũndũ athagia gĩthũngũ nĩgetha communicate. Very true. Tondũ hena show ndane cia Gĩthweri ngona andũ makĩra we Simon ngedi Gĩkũyũ. Tondũ ningĩ koraga mafansi maitũ maingĩ marĩa Ngai atũhete rĩ ma rugendo Ngai atũheire ya Gĩkũyũ. No problem. Thaicũ ũkaragwo atĩrĩrĩ ũngĩhota kũnyita mũndũ akiaria na Gĩkũyũ rĩ nĩ ũmũiguaga wega. Very true. Haya ũngĩnyita mũndũ akiaria Gĩthweri rĩ ũkoraga nĩ wamũigua wega. Rĩu mũndũ ũcio angĩthiĩ arie rugenge rĩ ũiguaga torari tũhĩrwo nĩ kũmũigua. No gũtikoragwo na thĩna nĩ kwaga kwĩruta kũmenyera ũguo. Thank you muno ambassador. Change of language. Muthi ndakuhanga na njira nene muno. Thank you. Na ndakuhanga na ihenya ni undu wa maundu maigana ona. Ngwendaga tukorwo tukiaraniria na andu aya. Last week on Saturday twakorwo twenda show nawe na ngimikira na no warithia maundu maingĩ muno na maundu mamwe ringi no waragio na niĩ ngarigwo nĩ atia, but there is something that I witnessed with my eyes. Yesterday was it on Sunday. Mweri mugwanja urajirite mweri ni ugukorwo wi mutune pio no ndocio no rekikire tuka kora kindu between 8 to 9 yes the kindu thae mogwo kinya thainya tigeti niguo Kenya na ucio ni turakoretwo twawaria haha last show iria twekite na ona he show ingi twekite ukaria maundu macio no kinjira undu ucio hindi ri ugwikika ri hena maundu manene muno ma gukorwo magithie na mbere na ringi he uthamaki fulani he maundu maingi ugwetangite thiini wa show iyo na no nyende tondu no kugweta twagwetire ringi undu utekikite ona ugwete undu ringi mundu ndatindanagirira muno no rurire ndiro ni undu ucio ni wekiga ndirwa ni ngutindania na ni ngutindania naguo ngurie kana ringi he kindu gwetaka lunar eclipse kuringana na scientific menye kana no scientific terminologies ati koraga ringi thini ragerera gatagati ka riũa na mweri kiruru gia thi kia murika mweri ugatwika ki gitagwo solar eclipse whereby naguo mweri ukoragwo ukigerera gatagati ka riũa na thi na nĩ gũtuĩkaga nduma gũtuĩkaga no kũgĩe nduma mũthenya gatagati ka ndagĩka 5 na ndagĩka 7 no rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ makoretwo mahana rĩ ngarigũka no ũyũ no ũndũ wa kawaida ũrĩa hihi science makiugaga kana nĩ ũndũ hihi wĩna nĩ ũndũ spiritual ũndũ wĩ maandĩko-inĩ nĩkĩo ndĩronire nĩ wega ngwĩte nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩria ũndũ na njĩra ndikĩru. Thegio nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũrũ wa Ngai wĩtagwo Jesu Kristo na njokerie ngatho roho wake mũtheru ũrĩa wĩikaraga thĩinĩ witũ kana ũrĩa adepositire kũringana thĩinĩ witũ kũringana na ibuku rĩa Efeso 4 mũraini wa 30 na ũmũthĩ ndikwaria ndagĩka nyingĩ nĩngwaria ndagĩka nini mũno tondũ wa kĩũria kĩu wanjũria lunar eclipse na solar system kana solar eclipse cianekĩka na maũndũ macio nĩ mekĩkaga no ũyũ rĩ it is different na no ndakena nĩ tondũ no auga ũndũ ũcio nĩ wekĩkaga thutha wa ndagĩka 5 kana ndagĩka 7 no wairora rĩ wa mathaa na bado kũringana na ũrĩa arĩa maroraga igũrũ nĩ ũndũ gũthi for a period of 6 months na ucio urekeka 6 months ri ndukuoneka riu tondu ni thi guthikirekanĩtie kira kiratuma waira urari so dangerous is this a very great call to everybody that is under the sun because that's a sign Jesu augire hindira mukono horo ucio mukarora iguru tondu your redemption is drawing near kitumi kia gukorwo mweri wa ira ni different muno undu ucio ndwanjĩtie ira andu arĩa makorwo sensitive thĩinĩ wa roho mũtheru rĩ
kana andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ ma igũrũ tondũ kwĩ andũ marũmagĩrĩra maũndũ ma thĩ na kwĩ andũ metagwo maraya nĩ Biblia. Na andũ arĩa maraya matimenyaga Ngai ĩrĩa ithe ũrĩa baba areka tondũ mahũraga ũmaraya na ũhoro wa Ngai. Na makĩhũra mũmaraya na ũhoro wa Ngai rĩ, they don't care. No kwĩ andũ arĩa maciarĩirwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, acio othe kũrĩa marĩ rĩ, they noticed what God is saying. Na itanathi mũno rĩ, ngwenda kwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ, Simon ta hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kũhikania na mũndũ ũrenda kũhikania gatagatĩ-inĩ ka ũgwati, na nĩ ũrenda kũmũthara ũgwati-inĩ ũcio, na mũikarĩre ũrĩa aikarĩte naguo rĩ, ndũngĩmũhikia. No kũrĩa rĩrĩ, no ũtice kuo kana wĩke ngero kuo nĩgetha ũiye mũhiki waku. Koguo mũhiki ũcio rĩ, nĩ ũgũthiĩ kũmwĩra ũrĩa ũmwendete, no mwĩkĩra maũndũ marĩa mothe ma ngoga kũringana na ũnene waku na ũkaru waku, tondũ nĩ wamwenda na nĩ ũrenda mũrĩanĩre nake iruga-inĩ rĩa ũhiki kana iruga-inĩ rĩa gatũrũme kana iruga-inĩ rĩa kĩhiko. Ũrĩa wĩkaga nĩ ũthiaga thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ tene rĩ, mũirĩtu angĩatuire kwĩrwo nĩ aheagwo sign na akerwo atĩrĩrĩ arĩiywo thaa cigana, tondũ mũhiki marĩa twakorire ma ndini. No mahiki marĩa mekagwo nĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩ moĩ kũiya mũhiki nĩ kuuga atĩa. Andũ arĩa marũmagĩrĩra Isiraeli nĩ moĩ kũiya mũhiki nĩ kuuga atĩa. Na ũndũ ũyũ ũrekĩkaga ira rĩ, nĩ sign ya mũhiki na mũhikania maraunanagĩra ritho kwĩrana rĩu rĩ, it is your one to a max. No ũndũ ũcio ndũngĩario nĩ andũ aingĩ arĩa mataũĩ tondũ maticiarĩirwo kwa baba. Jesu egũkũ thĩinĩ wa Mathayo 24 rĩ, nĩ oririo nĩ arutwo ake kĩũria hĩndĩ mathire makĩmuonia hekarũ ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Herode, tondũ thĩinĩ wa Isiraeli gwakĩtwo hekarũ cigana ũna. Ya mbere yakirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Suleimani, hekarũ ya kerĩ gĩakwo reke njuge ya gatatũ, ya kerĩ ĩrĩa njũĩ ya kerĩ ĩgĩakwo nĩyo Jesu akorereire na ĩkĩmomorwo nĩ Roman Empire hĩndĩ ya Herode, na Jesu nĩ athire nginya hekarũ ĩyo. Na thĩinĩ Mathayo 24 yanjĩtie kauga atĩrĩrĩ, makĩmuonia hekarũ na indo iria ciigagwo hekarũ, tondũ ũngĩathire wage kĩndũ kĩa goro watwaraga hekarũ-inĩ ũgacuria kũu. Na Jesu akĩmuonia indo icio ciothe. Mamuonia indo icio ciothe rĩ, Jesu akĩmera ĩno no ngũmomora. Na rĩu rĩ, kuma hĩndĩ gũtirĩ gwakwo hekarũ ĩngĩ thĩ. Nĩ hĩndĩ Isiraeli macokanĩrĩire gwaka third temple ĩrĩa ĩraingĩra mpinga Kristo. Ũnyite ũguo ũndũ wa mbere na ũndũ wa bata mũno. Na maũndũ macio mothe nĩ mandĩkĩtwo Biblia-inĩ, no nĩ twagĩire na itherũ rĩtarĩ rĩega tondũ andũ aingĩ marũmĩrĩire kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Na nĩkĩo nginya mweri ũgĩtuĩka thakame rĩ, gũtirĩ ahunjia marameraga. No nĩ niĩ ndĩramanĩrĩire tondũ I know it. No rĩu different ya mweri ũgĩtuĩka thakame rĩ, nĩ ũrĩa ũraingĩrire na ũrĩa ũraumire. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ mathaa marĩa ũratekire, tondũ ũndũ wa gatatũ ũronirwo thĩ ng'ima na ũronirwo nĩ andũ makĩria ma 7.2 billion. Nĩ sign. No ũyũ gĩtũmi kĩaguo rĩ, nĩ kĩnene na nĩ kĩũru mũno kũrĩ andũ arĩa vigeugeu na andũ arĩa metanĩte na Kristo roti yake. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩrire kĩndũ gĩtagwo gũtigana completely. Tondũ nĩ celestial na uncelestial, indo iria ci muoyo na itarĩ muoyo iria araimaga. It is a science ya ũrĩa Ngai erĩte Hosea, riri wakwa nĩ ũgakorwo wĩ mũnene matukũ-inĩ ma mũico kũrĩ riri wa kĩambĩrĩria. Na norio kũrohoragwo foreign angels arĩa makararirie Ngai makĩnyitwo na makĩohwo. Wanjĩra nĩ kĩĩ na kĩĩ kĩratiganaga ira? Nĩ celestial and uncelestial. Yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians 15 kuma mũraini wa 40. Indo iria ci muoyo na indo iria itarĩ muoyo. Na nĩkĩo kĩrĩa kĩratũmĩte ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ mũnene rĩ, iyo andũ arĩa mathikĩrĩirie rĩu mweri ũtananjia rĩ, mũthenya wa Saturday kuma thaa 8 rĩ, tondũ thĩ yombirwo, Ngai ombaga thĩ kuma mũthenya wanjagia thaa 9 according to Bible. Mũthenya ndwanjagia rũcinĩ. Aca thaa 9. Tondũ Jesu akuire thaa 9. Na mũthenya hau wanjagĩrĩria rĩ, gwakinya thaa 8 tũkĩrora thaa rĩ,
ona ngirarĩire ri nĩ kũrarĩ na mĩnoga ĩtarandastandĩkaga andũ arĩa makaigua rĩera nĩ rĩaritũha maũndũ macio science maugaga atĩrĩrĩ no kũhappen ũguo mweri wa kuhĩrĩria thĩ mũno haya no ira nĩ kũrarĩ na science tũrenda kuona tondũ mweri wa ũkĩhetũka na ũguo rĩ nĩ kũrarĩ na ũritũ mũingĩ mũno ona kwĩ andũ maratahĩkire yes people vomited a lot tondũ wake wa gravity na maũndũ marĩa marekĩkaga ũndũ wa kerĩ to mweri na riũa na thĩ cirahetũkanaga na ti kũhetũkana cirarĩte raini ciothe kuma Mars Jupiter Venus ciothe Mercury ciothe raini ĩmwe ciothe rĩu ĩyo nĩ dangerous tite ici ingĩ ciothe cihetũkanaga ici ingĩ cihetũkanaga indo ithatũ no ici cirahetũkanaga all cosmos nĩ kuga thĩ iria ciothe cikoragwo na iria ciũmbĩtwo nwanyita iria mũndũ angĩhota gwĩtĩĩra iria tuonaga na iria tutangĩona iria cingĩonwo na telescope na iria itangĩoneka kinyagia hau hamwe 2 gĩtũmi kĩa mweri ũcio rĩ gwĩka ũguo rĩ nĩ saini itũ ithuĩ twĩ thamaki-inĩ he ũrĩa tũrerirwo na saini ya andũ arĩa aganu nĩ hĩndĩ rĩu andũ judgment ya Ngai ekwanjia thĩ na judgment ĩno nĩ gũkorwo ĩ so tough tondũ okorwo wĩ mũhunjia na ũndũ ũrĩa waragia ndumĩte kwĩ Ngai judgment is on the way not on the way it has started rĩu Simon nĩ hĩndĩ andũ arĩa mendete Kristo mekũmenya Ngai piũ na roho wake na riri wake na ũthamaki wake tondũ ithuĩ na ithuĩ tũrĩ ũthamaki-inĩ rĩ it is another sign now you preach the gospel of kingdom listen Matthew 24 you get to and this and they want everybody that is born again tito no ni thia kanitha wa Korino tito no ni thiaga dini ĩrĩa ũthiaga we mũciare nĩ Ngai ĩno nĩyo message yaku nĩ tondũ wa mweri ũcio augĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Matthew 24 and the gospel of the kingdom shall be preached first then the end shall come durero gospels and you want to understand the message understand the language understand the construction of the word from the master from Jesus himself and this gospel of the kingdom shall be preached first now you can preach the gospel but not of the kingdom because we have a lot of gospel iria cithĩnĩtie andũ na ikahenia andũ na nĩkĩo andũ acio othe mataramerĩte saini ĩrĩa twerirwo nĩ roka tondũ o matirĩ na bata na mĩoyo nĩ arĩithi mĩkora matirĩ na bata na ũrĩa wĩkaga mena bata na kĩndũ kĩmwe mena bata na mbeca ciaku no andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũthamaki rĩ nĩ marerĩte andũ be ready now wash out tondũ Jesũ nĩ atigire atwĩra saini ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ megũkĩra nao mahenie andũ ningĩ ũrĩa mataoĩ o makiugaga atĩrĩrĩ mweri no atuĩkire mũtune nĩ ndiretereire mũno kũigua kana kwĩhunjia mangĩaria ndeto icio but it is amazing ndiramakire mũno kuona ti aingĩ ucio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ ũngĩ Simon mweri nĩ ũtuĩkaga thakame not wothe this was full moon Jesũ akiuga rĩ ĩgwetetwo nĩ Joeli ĩkagwetwo nĩ atũmwo na ĩkagwetwo thĩinĩ wa Revelation na aira a Ngai makoragwo marĩ atatũ wĩira wa andũ erĩ kana wa ma nĩ wĩira wa andũ erĩ kana wa atatũ Biblia yugĩte nĩ wa ma Joeli agweta Jesũ ndokĩte Jesũ akakĩgweta atũmwo matigwo makĩgweta na Revelation after atũmwo gũkua na Johana kwĩrwo andĩke maũndũ marĩa magekĩka thutha-inĩ rĩ akĩgweta akiuga mweri wothe nĩ ũgatuĩka nduma na rĩo riũa rĩ rĩkahiana ta rĩekĩra ikonia hekare Biblia yugĩte wa ikonia haya rĩu thaa ici rĩ kĩrĩa kĩnene mũno rĩ nĩ kũrekererio kwa araika 4 kings from the east ũndũ ũcio tũraumenya nakĩ tondũ nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 16 na nĩ ngorora ndikahĩtie tondũ rĩu nĩ wamenya rĩu nĩ hĩndĩ ndũrĩka cigũkĩra arĩa mahũthagĩrwo nĩ maroho marĩa mathũku rĩu nĩ hĩndĩ mũkuona Saitani in reality na Kristo in reality nĩ hĩndĩ mũkũmenya ndini ici mũthiaga rĩ nĩ Ngai mũtungatagĩra kana mwateirwo tene
na hau nĩngũcokera nĩ ndĩ mũkũmenya ndini ici mũthiaga rĩ nĩ Ngai mũtungatagĩra kana mwateirwo tene tondũ Revelation irauga atĩrĩrĩ na reke thome na Gĩkũyũ kana nĩ ũtũthomera Simon Revelation irauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩ na bunjo nyingĩ ũthamaki witũ nĩ mũku rĩu ihinda rĩrĩa persecution na ti ithuĩ kũrĩ andũ ithuĩ nĩ tũkũ persecute tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki na nĩkĩo ndaria ũhoro wa the gospel of the kingdom the gospel tondũ kĩrĩa tũkoretwo nakĩo nĩ gospel ya andũ agakwĩra ũrute cumbĩ Ngai akũhonie wĩkĩona now that gospel is dead na andũ nĩ mekũhũrwo ahunjia nĩ mekũhũrwo nĩ andũ yes they will be beaten na andũ matige kũhenio atĩ ndũkahutie mũitĩrĩrie maguta ithuothe tũciarĩtwo thĩinĩ wa Kristo Samo mũndũ mũrĩa mũnene witũ nĩ Jesu Kristo andũ aya angĩ othe rĩ twĩ rungu rwa Mwathani Jesu twĩ rungu rwa Mwathani Jesu rĩ gũtirĩ mũndũ waitĩrĩirio maguta ta Jesu na hũrirwo na agĩkua na gũtirĩ ũndũ mũndũ mekire augire nĩ ndamũrekera no ndũrĩka iria tũkoretwo nacio thĩinĩ wa ũthamaki Ngai nĩu nĩ rĩndĩ arokĩririe njeci yake nĩ mũkuona ũrĩa gũgũthithĩ thĩndĩ gũkorwo ĩ njega okorwo wĩkĩrĩte kara ũheni andũ ũkuona cigĩtarũrwo it will happen it will happen andũ nĩo mekũria raici matũraga mahenagio andũ nĩo megũkĩra ta mauma toro ĩrarĩ awakening nĩ gũkĩrio nĩ kwĩrwo ũkĩrai rĩu saini ĩrĩa ndamũheire nĩ tondũ ngũkwĩra ũngĩthiĩ kũhikania wathiĩ kũhikania ũkore atumia aingĩ wĩre mũirĩtu ũrĩa wenda gatagatĩ na ũrĩa wakũigua na mawatho maku ngĩtua gũkũhikia nĩ ngũkunĩra ritho ndakunĩra ritho we ũkorwo wĩthagathagĩte rĩu ithuĩ nĩ ritho tũraunagĩrwo nĩgetha twĩthagathage tondũ anytime any minute we can be out of this world yes anytime any minute we can be out thĩinĩ wa thĩ ĩno werwo wĩthagathage nakĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthambio nĩ ndini yao nĩ gũthiĩ iruga-inĩ rĩa Gatũrũme nĩ gũthiĩ iruga-inĩ rĩa Gatũrũme rĩu kanitha nĩ ũkũiywo kanitha nĩ ũkũhithwo na kũhoro wa kũiywo gwa kanitha rĩ ndũthiĩte kũndũ tondũ horo wa kũiywo gwa kanitha rĩ no kinya tuone andũ aya aganu makĩnyarirĩka no kinya manyarirĩke nĩ tondũ wa mahĩtia mao na mehia mao tondũ rĩu kuma hau rĩ nĩ gũthiĩ jehanamu na kwa Ngai gũtiganĩte tondũ araika a Ngai nĩ matũmwo thĩ gũka kũgetha ngano na kũgitĩra ngano no araika a Shaitani no kinya marekererio mbere nĩgetha thawani ĩgethwo mbere na ĩkũgethwo tũkĩonaga rĩu thaa ici twahunjia ũhoro wa ũthamaki rĩ nĩ tũkũnyitwo nginya nĩ thirikari no twanyitwo nĩ thirikari rĩ maũndũ marĩa megwĩkĩka nĩ atĩrĩrĩ tũrĩnyitagwo kona mũndũ nĩ orĩra guoko nĩ kwa mũthigari akarigwo thikũ now the divine power of God will be so real to them that are born of God kũhenia andũ rĩngĩ rĩ ũrĩhenanagia ũkĩhunjio kĩaro nĩ ũratũhenia tuonie nĩ hahandĩkĩtwo jensi nĩ mũronaga ĩkuo rĩ the energy will come again tondũ it is an army of God for war hallelujah and the people will be in mess andũ arĩa mekaga homosexual na maũndũ maya mothe rĩ they will be judged tondũ marakara ma Ngai nĩ maguũrie maumĩte igũrũ rĩu kĩndĩra kwekĩkaga ũguo rĩ mbara ya Ngai ndĩngĩanjia na thĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya metagwo foreign angel magũire rĩ meturanĩire na makĩenja kũgĩa na rũrĩrĩ rwa Ngai maherithie Ngai sorry makĩenja kũgĩa na rũrĩrĩ rwao nĩgetha maherithie Ngai no na manine mbeũ ya Ngai rĩu Ngai nĩonete mbeũ yake nĩ hatĩrĩrie mũno na tondũ Ngai nĩ mũthamaki rĩ mahia ma Babylon nĩ mambatu mũno rĩu nĩ hĩndĩ arenda kũmĩũkĩra ti gũkĩra nĩ arokĩrire tondũ nĩ aratigithũkanirie ũndũ ũcio tũraũmenya na kĩ nĩ tondũ wa maũmbĩre ma Ngai rĩ ithuĩ tũrumĩte kũrĩ we kĩũmba ombire thĩ nĩ tondũ witũ ombaga nĩ tondũ tũgatũra wega no hĩndĩ ĩrĩa ombaga rĩ riũa rĩu rĩratuĩkaga mweri ũcio aratuĩkaga thakame rĩ akĩũmba rĩ nĩ ombire kwĩna araika arĩa ega na akĩũmba riũa rĩna araika arĩa ega tondũ gĩtũmi kĩa riũa na mweri na njata rĩ ti cia Ngai nĩ cia kũng'ũrĩkĩra thĩ na cikũng'ũrĩkagĩra thĩ kĩ nĩgetha cimenyithanie mahinda kũringana na Genesis 1 mũraini wa 14
15 na 16 no withomere cimenyithie mahinda mao ti mahinda maku ma kuhanda mboga ni mahinda ma ariũ a Ngai gucemania na uria mweneo ni mahinda ma Ngai guthamaka na ariũ ake ni mahinda ma uthamaki guthamaka uria uri wa Ngai thiini wa thi tondu Jesu akaguku ri ndathamakire andu aria tigire makiuragwo matiathamakire Ngai akigia muthenya ungi uria aigire agathamaka na ariũ ake hamwe na mũriũ Jesu Kristo riu no science imetaga lunar eclipse no Biblia imetaga tiriri full moon becoming blood mbere ya muthenya ucio wa mwathani no anyita mbere ya muthenya ucio wa mwathani ni kuga atia ni kuga riu Ngai ni arehotorire ni kuoyo aroirwo atwarwo giti-ini gia gutwira tucira riu kahinda kana tweto ni kanini muno tondu ni nduriri cingire ciahingire murango ucio waiganari cihingwo koguo ni kuonania thiini wa andu aria maumite kuri uthamaki wa Ngai ri ni gukuringika ciama itari cia gwitua na ni guguka andu mekuruta piu maumire piu mauga ithue ati maumite kwi Ngai no meuga niyo Jesu ni mekuyumiria piu piu no anyita ni guguka maundu moru na ruo runene muno kuri andu aria aganu no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhunjia ũthamaki rĩ tũgũkorwo tũkĩonwo ta ithuĩ tũrathũkia thĩ tondũ rĩu no kinya mathamaki matũkane kũgĩe na andũ arĩa moĩ gwĩka wega na andũ arĩa moĩ gwĩka ũru na nĩkĩo mweri ũcio waingĩrĩra thĩinĩ wa north waingĩrĩra umĩte na gũkũ rĩ ũracokeire na gũkũ east ithũĩro ũgĩcokera east rĩ ũratherera thĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ growing corona rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtara mathabu we mwenyewe tondu Danieli arauga atiri mundu urathoma ri ni understand niki Ngai arauga no gekirwo question mark koguo hendira tu understand ri ni ku understand gutara maundu maya magikika ri niki gakorwo gigikika ungithoma Biblia kauga uhoro wa rifa Ephraite ni ndakwirite hindi wengi thiini wa 2020 ri hindi ya corona ri nirio rũĩ rũu rwahuire rifa Ephraite yombĩtwo ri hindira mweri na njata na riũa ciũmbagwo koguo riũa ndienda kwaria na hinya nigetha ndikage kunyitwo ni mundu koguo rifa Ephraite ri ndibataraga mbura ndibataraga climate change aca yathondeketwo kuma tene hindira Ngai yombire mundu akimuiga eastward of the garden of Eden kuringana na Biblia ti kuringana na dini ya mundu ti kuringana na kihunjio kia Abbas da Kimkim kuringana na Ngai mumbi wa indo ciothe nitwe hamwe nginya hau amwiga mwena ucio hindira mundu agwire na akirutwo mugunda-ini ucio na akingatwo na Ngai agita kiria na kiwa mutumia ni agaciara kana na nigaga gukinyanga mutwe akeria maundu macio mothe tondu athondekete mundu adominate ri na njira ngi Ngai akiwa mwana ucio gaciarwo ri no gatuma to dominate kuringana na uria Ngai endaga to dominate thi riu ni hinda ritu ria grooming crown ni kuga tiriri it is our time of rising tondu utheri ni hindi gucangarara nduma-ini tondu ndiragire nduma riu Divine Right yombĩtwo ĩrutage maĩ direct kuma thoma ko nduthome Biblia tutige kumahe kindu kiandike na no tuhote guthoma thoma we ni tuthome thiini wa ibuku ria kiambĩrĩria umuthi no igota ndina ihenya ni no kunjirite we na ihenya ti uguo guteng'era kwaria radio kahora thiini wa kiriri kiambĩrĩria cigana tuthome kuma mũraini wa 24 kiambĩrĩria cigana kiambĩrĩria imwe mũraini wa 20 aria iguru Ngai atanahuruka muthenya tantoje 24 neho ndiragwetha hau ugo 24 kiambĩrĩria mũraini wa 24 hau ugo Ngai akiuga atĩrĩ thĩ nĩ yũrĩte ciũmbe irĩ muoyo o kĩũmbe kĩruka gĩakĩo nacio nĩ mahiũ na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga na nyamũ cia werũ o nyamũ kĩruka kĩayo ũgĩtuĩka o ũguo we Ngai agĩkĩũmba nyamũ cia werũ o nyamũ kĩruka kĩayo ona wa mahiũ iruka ciamo ona ko kanyamũ o gothe karĩa gatambaga thĩ
o kanyamo kiruka giako nake Ngai akiona ati uguo niguo wega ninge Ngai akiuga atiri nitumbeni andu matariye ta mehi tuthomere Genesis 2 mũraini wa 14 hau Genesis 2 mũraini wa 14 sorry ni ukurutia wira ucio na ritwa ria ruwi rwa gatatu ta mũraini wa 12 nayo thahabu ya bururi ucio ni njega ajia mũraini wa 10 na kwari ruwi ruimite ku Edeni bas wanjuria kuria ruwi rumite riu nigetha nguonie kuria rumite ri no wirirwo ni Biblia tondu Ngai niwe warumbite na ni augite uhoro waru riu kuru rutuikaine ni science no ni kwarirwo no ni nekaga nginya thi umuthi riu nigetha wathomera muthikiriria ri kana mutwiroreri ri ni akota ku understand niki turauga ruthoma na kwari ruwi ruimite ku Edeni rwa kumigaithagiria rwa kunithagiria mugunda ucio mai na ruo roima hau rukagayukangana rugatuika rwa mimero ina bas aboniste wero kwirwirwo umite Edeni no wira waruo ri wari wa kugunyia ruwi tondu guteuraga rwahetukira mugunda ucio wa Edeni ri mugunda wa Edeni wagunyaga wothe ukamera indo iria Ngai ciandeirwo mundu kou no rwathiathia ni rwagaunya they divided for thie na mbere ritwa ria uria wa mbere ritwa ruwi rwa mbere ruria rwagaukite kuma Ferati rwetagwo Pishoni na ucio niguo urigiceirie bururi wothe wa Havila bururi wothe ungienda kurora ru Havila ni kuri no nguonie nginya Isaia bururi ucio wa Havila ri ni mwandike Isaia-ini na bururi ucio ri no nguonie Isaia nigetha tuhote ku understand niguo thie na mbere hanini turenda kuona Havila riko ndo wagugu riu Biblia yagiru ni guthoma uguo tondu riu ri hindi no ni andu me ku understand uhoro wa Ngai disagreement regarding the location of Havila, but most scholars place it in the part of Arabia. Ne Gulf. We na ko Havila ri niko kwari mugo Edeni yari meneyo tige kwira go Edeni yari Kenya tondu marauga kuria gwi thahabu no anyita Edeni na Havila ri eo Ofiri ri ni OFIRI Havila HAVIRLA sawa Gikuyu sawa thina mbere riu haya nayo thahabu ya bururi ucio ni njega ningi ku no kuri kindu kiria gitagwo bedora na muthemba wa ihiga uria witagwo onigithi no anita ku ni ku mahiga maria mathaka muno na mahiga macio mendagwo onigithi ri tungithithi ni wa revelation no tumakore tondu mo makite itura ria Ngai haya ntuthi na mbere haya na ritwa ria ruwi rwa keri ni Gihoni rutwa rwa keri ni Gihoni na ru ni ruo rurigiceirie bururi wothe wa Kushi Kushi ni Ethiopia no Kushi ende yo ri yakinyite nginya guku Kenya na ritwa ria ruwi ru rwa gatatu ni Hidekeli na ru ni ruo rugereire bari iria ingi ya bururi wa Ashuri na ruwi rwa kana ni Farati ni ruwi rwa Efrite Farati nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio ombite akimuiga mugunda ucio no Farati dinario muno tondu ni greatest sign Farati dinario horo wayo icio ngi ciothe wagirwo kure cigerete werwo ki no Farati ni atigana nayo rutu ungiona ruwi rwa Farati ri tungithi thiini wa kuguuririo 16 mũraini wa 12 haya kuguuririo 16 mũraini wa 12 ndauga atiriri wa gatandatu nake akionererio yake bas wa gatandatu hindi ciothe gwathoma mũraika wa gatandatu ri number 6 irugamagira the number of a man number 6 ni irugamagira atiriri ru Ngai kung'ethanira na mundu uri ombire okorwo wikaga wega ru ukorio mang'ori ma Ngai ru rero he mũraika wokire na Bakuri no mũraika uyu ari wa gatandatu
bakuri yake onereirie ku bakuri yake akionereria bakuri yake ruini ruria runene ruria rwitagwo Farati maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira nĩguo njĩra ithondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni matariĩ ta ciũra. Bas rĩu nona maũndũ macio haorera rĩu ndamba ũndore nona no ũhoro wa Farati rũĩ rũrĩa watigĩra na harĩa rĩ woka werwo he mũraika waitire maĩ koguo tũgĩrwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ rũĩ rũrũ rwahĩa rũrũ rwahwa rũrahũire 2020 hĩndĩ ya corona. Corona nĩ kĩ? Corona is a Latin word, the word corona na rwahũire hĩndĩ ĩyo nĩgetha andũ manyite nĩ kĩ ndĩrauga rĩ ingĩenda githĩ ndũragugu ngĩaria ta gugu rĩrĩ when did Efrat dried up, is it time of corona? Nĩ ũkuona ona arĩa mangĩgugu ĩyo nĩ sign ya mbere ya gũtwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ kanitha wa Mwathani rũĩ rũrũ rwahwa rĩ tũtirĩ na ihinda rĩngĩ rĩu nĩ ngũrekereria athamaki atano. Athamaki atano nĩa? Athamaki atano nĩ foreign angels arĩa mendaga gwatha thĩ ĩno na arĩa marutire andũ mĩtugo mĩũru makĩnyitwo makĩohwo ana rũĩ rũrũ rwa Farati nake ũmwe agĩikio irima rĩa gĩturi. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo kũ? Wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Revelation ĩkauga atĩa? Ta tũtware thĩinĩ wa Revelation rĩrĩ twambe tuone nona Farati nĩ yahwa ndĩrenda kũrora rĩrĩa yahũire hĩndĩ ya corona hĩndĩ gwakire corona rĩ nĩ yahũire nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kũrora atĩrĩrĩ what is corona in Latin ahote ku explainirwo no anyita na corona yo rĩ what is corona in Latin meaning or growing gororo haha Kenya bedore Everite rwahũire rĩ Euphrates dry up he umuthi ona ndo na ihenya ndĩreke gĩthomo gĩkuhĩ kĩna ũrutani wĩ igũrũ mũno andũ makũmenya tondũ andũ ayo mangĩtigwo rĩ nĩ ũru mũno when did no historical and recent drying events ngũrutĩre okorwo no andĩka River Everite wandĩkĩirwo no kwandĩka atĩrĩ River Everite ona kwandĩka tu River Everite dry up ĩno ya makirie nginya Ithĩramu no anyita tondũ nĩ moi is a great sign no anyita no dry up ona ngenda kuona image ya ruo no one no andũ ngĩ nĩmauga kahwa rĩngĩ no tũtirĩ Biblia-inĩ 2040 2040 okay ĩno na ndiugĩte ũguo ndiugĩte azindiranengera nyamũ icio irahe history nene mũno ya ruo irakohe history haya nĩgetha tũhote gwĩka atĩrĩ andũ nĩ marore rwahũire hĩndĩ ya corona na rwahũire hĩndĩ ya corona rĩ ndĩrona tarĩ gũthoma ũrathoma ngũroraga the meaning of the word corona wona atĩa hiũkĩte mũno ĩno rĩu nani njara gũkũ chat GPT irahe maũndũ maingĩ rĩu no ikarire thĩ ũronanie na Biblia okay growing corona in andũ agĩrĩirwo nĩ kwandĩka atĩrĩrĩ the meaning of growing corona in lunar eclipse full lunar eclipse ndũkarege kwandĩka rĩtwa full lunar eclipse okay ĩgũtwara Biblia-inĩ biblical prophecy ona nĩguo ndĩrenda kũra tondũ haha nĩ maherĩrĩ in spiritual sense or in spiritual sense tondũ ĩyo ya spiritual sense rĩ nĩyo ĩgũkuonia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marekĩkaga ira nĩguo no anyita kwa kũnyita maũndũ maya rĩ nĩ gũthĩnĩka kwa ngoro yaku ũratwĩra ituĩro ĩkore gĩthĩkanĩka thikũ ici na haha mbere ndĩrona no ũrarora nĩguo ĩrauga atĩrĩrĩ in scripture a crown symbolizes honor victory or eternal reward given by God. For example crown of life for those who endure trials faithfully, crown of righteousness. Okay, spiritual sense. Haya reke ngutarĩrie na njĩra hũthũ ũngĩthoma ũguo ndũngĩnyita ũrauga atĩrĩrĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa kuonania atĩrĩrĩ gĩtĩo
riri thumbe ya riri niguo harauga a corona crown represent victory over sin, death and trials. Bas iguru ria mehia gikuo ithuĩ tũciarĩtwo nĩ Ngai rĩ ithuĩ rĩu gĩkuo gĩtingĩruta wĩra rĩngĩ. Ona harauga atiriri so when viewed spiritually corona means the heavenly crown of reward and glory. Bas rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩhwo mawĩra marĩa tũrutaga rĩ waigua ngĩra andũ tũteithia thĩni rĩ wĩra ũcio rĩu kũrĩhwo rĩ tũkwenja kũrĩhwo twĩ muoyo-inĩ. Na andũ arĩa mekaga waganu rĩ thũmbĩ ciao cia waganu rĩ mekwenja kũnengerwo me muoyo-inĩ. Koguo tũgwetererwo atĩ ũkue gwathi jehanamu it we have started, the judgment has started. Tondũ augire atĩrĩrĩ the judgment will start in the house of the Lord. Andũ arĩa mekaga wega rĩ nĩ hĩndĩ megwĩka wega na makĩrĩhagwo. Andũ arĩa mekaga ũru rĩ megwĩka ũru makĩrĩhagwo. Mũndũ wothe ũtaumĩte kwĩ Ngai rĩ ndakũhota gwĩka wega rĩngĩ. Na nĩ hĩndĩ mekuoneka aya ti andũ ega aya ti andũ a Ngai. Na ithuĩ andũ a Ngai rĩ nĩ hĩndĩ tũkũrega ũru thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa mĩtũrĩre, thĩinĩ wa ndini ici, thĩinĩ wa maica maitũ, na tuge atĩrĩrĩ Ngai ndatũmbĩte twĩke ũũ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũrĩngĩ wĩ mũthigari nĩ ũrĩtũmagwo ũkoragane ũkaigua ndũgũthiĩ nĩ wabutwo wĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ kanitha wa Mwathani ũkũingĩra persecution tondũ tũkwendetwo gũkorwo tũkĩenda twĩna ngoro ta ya Kristo twĩna muoyo wa Kristo na nĩkĩo rĩkĩrwo hau. Nĩkĩ tondũ araika aya mohorwo rĩ mokĩte gwĩka atĩa mũndũ wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ na wendanĩte na thĩ ndegũtigwo nĩ araika acio. Nĩkĩo twandĩkĩirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa John akauga atĩrĩ mũtikendane na thĩ ta ngugĩra hau do not love the world. Nĩgetha tũthomere andũ fashion iyo fazi iyo mũtikendane na thĩ na maũndũ marĩa maumanaga na thĩ tondũ ũguo ndĩrandĩka wandĩke ũguo na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ tondũ kwendana na thĩ rĩ nĩ gũthũrana na Ngai. The love of the world when is in you. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩ Simon wendo ũyũ tũrakanio nĩ Ngai tũtikendane na thĩ rĩ tondũ thĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa Jesũ okire na ndiamũmenyire. Nĩ ĩrĩa Jesũ okire na andũ arĩa mamũmenyire kĩmahe hinya wa gwĩtwo ciana cia Ngai. Nĩ ndĩrĩrĩa andũ acio maciarĩtwo matangĩhota gwĩka ũru na mũndũ ũcio ndaharanwo nĩ gwĩka ũru nĩkĩ ndagacukwo nĩ ngoro yake tondũ Ngai arauga ũngĩka ũru ũcukwo nĩ ngoro rĩ ngoro yake nĩ nene. Ngoro ya Ngai nĩ mũnene kwĩ ngoro yaku. Ni John 2:15 tuthomere rauga atĩrĩrĩ ĩrĩa yugĩte atĩrĩ John 2:15 marũa ma Johana. Nĩ ndarora rĩrĩ ndarora Johana ĩno ya Injili. Nĩ John marũa ma Johana maugĩte atĩrĩrĩ nĩ marũa ma Johana ũkwandĩka atĩrĩrĩ do not love the world. Rauga atĩrĩrĩ mũtikende ũhoro wa thĩ nĩ amarerwo ona kana maũndũ marĩa mekuo gũkũ thĩ. Horera Simon twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya nĩ amarerwo ti andũ othe arera mũhiki wa Jesu Kristo ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai na kiugo kĩa ma. Hallelujah. Ũrĩa ũinfacĩtwo the word the life akaingĩrio ũthamaki-inĩ wa Kristo. Kristo arĩwe mũthamaki na kĩagatũtua athamaki na thĩnjĩria Ngai wake. Hau nĩ wanyita acio nĩo mararĩrio hau makĩkirwo rĩu rĩ tondũ mwĩko ũthĩ rĩ mũtikende thĩ. The world rĩtwa rĩrĩa rĩũthĩtwo ti hau ti earth. Gĩthũngũ gĩtiugĩte earth na nĩngwenda ũrorere andũ tondũ andũ aya mathire cukuru no matiamenyire nĩkĩ mathiĩte gwetha makĩhĩngĩcwo. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa thĩ earth na nĩ kũrĩ ũtiganu wa world. Do not love the world. Bas ya WORLD ndiugĩte earth tondũ Jesu ndokĩte world ĩno tũkoragwo arĩ gũkũ na mwĩrĩ no aministagĩra world ya thĩ kũrĩa mũndũ wothe operatagĩrwo. Mũndũ wa muona thĩ nda operatagĩrwo gũkũ mũndũ he kũrĩa operatagĩrwo. Tũmenyaga ũguo atĩa ũnyitĩrĩirio hau ũngĩthiĩ Efeso 2 reke ngũteng'erie rĩu ngũteng'erie hau tũtirĩkĩtie gũthoma reke tũharĩkie tũthiĩ Efeso 2. Mũtikende ũhoro wa thĩ na maũndũ marĩa mekuo gũkũ thĩ. Koguo world ĩyo rĩ ndĩmũrerwo atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ mekuo no mũtikende maũndũ macio. Maũndũ macio nĩ marĩkũ? Mũndũ akorwo nĩenda ũhoro wa thĩ kwenda ithe witũ ndarĩ nakuo ngoro yake. Bas werwo atĩrĩrĩ ũhoro wa kwenda Ngai ndũnera ũhoro wa ndini yanyu. Simon no ũkorwo na kĩremba no thĩ waku tondũ ene thĩ rĩ mwene thĩ rĩ nĩ Kristo
no arĩa menda gũtunya na thĩ nĩgetha ciana cia Ibrahimu citega thamake thĩ rĩ nĩ araika ya foreign angel na nĩo mararekagĩrio ira nĩkĩo ũronaga ũguo koguo nĩkĩo gĩkũgĩa thĩ nĩ thayũ kwaga nĩkĩo gĩkũgĩa thĩ nĩ ng'aragu nĩkĩo gĩkũgĩa thĩ nĩ morirũ matarĩ mega nĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 maũndũ maya nĩ gũka magũka ti gũka megũka nĩ marahingũrĩirwo ira haleluya andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa Mwathani rĩ gĩkeno gitũ nĩ gũcangarara gĩcangararĩte tondũ mbara yake ndekwanjĩrĩria thĩ agakwĩra atĩrĩrĩ ndũkende thĩ na maũndũ marĩa mekwo nĩ maũndũ marĩkũ macio rero ndũkende Simon ndũthome hau akauga atĩrĩrĩ amũrĩ maũndũ mothe marĩa megũkũ thĩ mwĩrirĩrio wa mwĩrĩ bas Jesu kathe yori amirora nikiugire ni utheri wayo ri tondu thio arorire andu aria manyitetwo ni maroho maya ma shaitani ri kindu kia mbere kumenya tiake ri ni mwitio mwĩrirĩrio wa mwĩrĩ ni uriku reke tuthikahora mwana waitu nigetha tunyite tutikaiye kura tondu hindi Ngai arathambia kanitha wake akuhumbe thumbe ogemu wa wega wake auge uyu ni wakwa mwĩrirĩrio wa mwĩrĩ ni ki undu wothe wi mwĩrĩ-inĩ waku twandĩkĩirwo Galatia na mo merirĩria ma mwĩrĩ ni moĩkaine o wega na nĩ mo maya ndwĩrĩtwo makũme ndwĩrĩtwo thiĩ ũitĩrĩrio maguta mathiĩ wĩrĩtwo wĩna mo na kĩndũ kĩa mbere kauga atĩrĩ ũmaraya wĩiru ngarari nĩkĩ gĩtũmaga andũ moragane nĩ wĩiru nĩkĩ gĩtũmaga andũ matunyane nĩ wĩiru nĩkĩ gĩtũmaga andũ mag'ethanĩrie nĩ wĩiru nĩkĩ gĩtũmĩte ahunjia mahenanie to wĩiru nĩ wendi wa maũndũ ma thĩ tondũ nĩrenda koneke na ngari nene nĩrenda koneke na kanitha mũnene no tũtiatũmĩirwo wĩra ũcio nĩ ũkombo Jesu ndaugire tũmwakĩre handũ arauga tũrutie andũ matigane na thĩ tondũ kwendana na thĩ nĩ gũthũrana na ithe ũrĩa wĩ igũrũ mũno no kĩrwo wega ũtekũithwo no ũcio nĩ roho mũtheru ũraria thutha wa Jesu gũthiĩ tũma roho mũtheru rĩ tũkĩandĩkĩrwo nĩ John ũrĩa marĩ ũyũ ũrandĩka marũa maya na John ũyũ ũrandĩka marũa maya rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ wendo wa mũndũ wothe wendanĩte na baba rĩ wendo wangĩendana na thĩ rĩ wendo wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ wake koguo ndũngĩtũhenia Simoni ona wĩkĩre kĩremba ona ahunjie ona njĩtwo ambassador ona ninge ciama Ngai aruthimaga atĩrĩrĩ eka ũguo nĩkĩ nĩgetha agĩe na rĩtwa inene ngagĩũka na bodyguard cirũgamĩte na maitho mana niĩ ndirĩ wa kũrangĩrwo ũguo niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrangĩrwo nĩ araika tondũ ndũmĩtwo kuuma ũthamaki-inĩ wa Ngai na araika nĩ mahetwo watho niĩ magũrũ makwa matikaunĩkange na magego makwa matikaunĩkange ta ũrĩa Jesu ahetwo watho nĩkĩoyagwo nĩ macaitani mau macio mararekererio akĩo nĩ caitani gũtoro gathũrũ mũndũ-inĩ akĩrwo wĩra kĩareka makĩandĩkĩtwo maga kũnyitĩrĩra akĩo ndũkanagerie Jehova Ngai waku ti kũgeria tũkũgeria Ngai no tũngĩkora hatĩka-inĩ icio rĩ no tũharũrũke kuma nyũmba igũrũ no ithuĩ tũĩ Ngai no tuge tũtiraunĩkanga tũgĩkinya thĩ twĩ sawa no andũ athĩ maunĩkange tondũ matiũĩ Ngai na matirĩ mamwenya ndaikaraga thĩinĩ wao na mĩĩrĩ yao ti hekarũ yake haleluya tũthomere hau marũa mau tuga nĩ merirĩria make merirĩria ma mwĩrĩ merirĩria ma mwĩrĩ nĩ marĩkũ merirĩria ma maitho nĩ kuga atĩrĩrĩ Simon githĩ ndihikanĩtie githĩ ndũhikanĩtie ũkona kairĩtu ũgakerirĩria tondũ nĩ gathondeke wega nĩ kega na gũkũ thutha ũkona kena nyondo thaka wakona na kĩ na roho let us talk the truth tondũ tũngĩakwaria meno rĩ tũrĩ ahenania twagĩrĩirwo tũkarĩme mboga gwitũ kĩna ngobu na tũkarĩithie mbũri kũrĩa ũrĩithagia tondũ wendagia mbũri nĩ twĩrĩ andũ wendagia ngoima yes nĩ ũrĩithagia mbũri no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩgetha ũtige okorwo wĩ pastor nĩamba atungatĩri kwendia mbũri matige kũhenia andũ tondũ magĩa maitho mona mũndũ ũrĩa ena ngari nĩ athũkũmaga moka mamũhenia mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũrwaru cancer na nĩ maramenya na mbeca mamũhenia maũndũ matarĩ atĩ nĩ ekũhona ngwĩtĩtie milioni 200 ngũhonie cancer rĩ no thiĩ tũgetio nĩ India rĩ different yakwa na Jesu wĩha tondũ niĩ ndũmĩtwo na rĩtwa rĩa Jesu no kĩrĩa kĩratũma hunjie rĩ ndirahunjia nĩ tondũ wa Ngai nĩ merirĩria ma maitho njikare nyũmba njega ngome wega thomithie ciana wega rĩu ũndũ ũyũ no kinya tũũrege na no kinya andũ arĩa mekaga ũũ maingatwo thĩ tondu mwene thĩ rĩ Jesu augire nĩ gũka no ndarĩ kĩndũ ekuona harĩ niĩ glory to God nĩkĩo kĩrohoranagwo ira nĩ kuohora no kũrohoranagwo nĩma nĩ tũrĩ na bishops nĩma nĩ tũrĩ na ambassadors nĩma nĩ tũrĩ na hunjia but in motion yaku kana motive yaku rĩu nĩ ndĩ tũkũmenya wega piũ wĩkaga ũguo nĩkĩ tondũ mũndũ wothe wĩra wake nĩ ũkũgera mwaki-inĩ haleluya nĩ ũranyita merirĩria ma maitho na
na nguthi cia muoyo uyu turi atiriri macio kiumanite na ithe witu mwiteo wa mwiri mathi nguthi cia muoyo ni tariri ati riu nie no kinya ngiterwo tondu bishofu nie no kinya ngiterwo tondu ambassador ni ndokiririe kionje ndiokite kugiterwo cionje gukira is my work no ndiciukirie kana ndige ona ti wira wa baba anegerete uguo kanjira tiriri ukiria icionje honia yarwaru riokie yakuo. Am I together with you? Yes. Turi hamwe no ngie nguthi no ni nguthi na mbere gwika uguo na andu mathi mahonokete tondu Paulo ni aratwira tiriri Jesu ni ahunjagio ni tondu wa wiru na ngarari na rumena no maundu macio mothe ri Kristo no ahunjagio na ke Jesu no kira kiuria tiriri hey mwathani tuona mundu aringa tando no na ritwa ria kuwe tumukani akiuga hey ni kamurangi karatoga ri ndihoragia kana kamurangi kau ni kuri ndigodoranagia na kora ratambe karatoga ri ndingikahoria akwira ate mwathani akwira tiriri mundu ucio karo araruta wira witu ri uri uracokaniriria na nie ri no ucio ni witu. Praise God. No kwi mundu arahurunja niki arakuhunjiria akwemeire mbeca atwaruta sadaka nene ri Ngai ni agugwikira ucio ndaumite kuri ithe witu tondu sadaka irathiko ndirathi guteithia thini tatumia ara tuteithagia Saimo ndirathi guteithia ciana cia ngoriai ndirathi guteithia aciari ciana iria cina paralysis na cio nio twiritwo tuthukume na turute wira na kio kuringana na atumwo 20 muraini wa 35 nigetha na turute wira na kio ndahunjiria ndoe maigwo Jesu ni mwega ri tondu ni hindi tuguka kurihwo mawira maitu ri ukarihwo ki kuringana na Mathayo 25 ndari njera mutiokira kunyona riu hindi no waruta mbeca ciaku ndunaruta ni tondu wa kindu kingi nigetha maitu ucio atige gwithira kioro oneke akira kioro ni ciana citikamene gukura citikamene ukuru inu nanyita Saimo riu andu makagia mwiteo ati ni kanitha uria munene muno Nairobi mwiteo ucio ti nguthi cia Ngai Jesu niwe wari mwene kanitha na ugire we kwaka kanitha wake iguru ria higa na hingo cia Kongo itikawitiria wambe unyite uguo ndatwirire thi mugura icia iria broti maguta munjakire kanitha no wakagwo ngoro-ini tondu dini ici twina cio nene itigututeithia thini wa ruo ruria rukuingirwo ni thi kuma haha urikayagira dini yanyu ndeguguteithia bishop wanyu ndeguguteithia. This is now personal and you are God tondu ni hindi Ngai areta mĩĩra 12 iria yake nigetha mathamake nake thiini wa thi angikorwo nduri wake ri wina mwiteo angikorwo nduri na wake ri we kindu uretia nakio hena kibebero wina kio hena bendera arirukia either ti ya Kristo ni ya dini yanyu either ni ya thirikari ati we MP ati we riu tukuharukio ithuothe nigetha Ngai eonere tondu ni tugucangara ni tukwaje kuona ambassador kumbe akorwo we wa Ngai ambassador kumbe ni muhenania ni ndi mukuona Halo na tutana kinya hau ri we ndurigwa uri andu maraburanio na andu tondu ni anogu matwarite mbeca dini-ini ici migunda yao dini-ini ici tita hindi ya Petro riu ni ndi tugucoka hindi ya Petro ni ndi tugucoka hindi ya Paulo haria kiru kia mundu gethi agikahonia mundu tondu riri ucio gwikika ri ni Ngai uraukiria eonanie na inya ti fasting ti kwihinga ni hinya wa Ngai ona gutuika kwihinga ni kwega tunine mwiri tondu mwiteo wa mwiri ntwerwo niguo. Haya he andu angi ngugweterie tuhumburiria igiri nigetha nguonie mbara itu yanjitie ku umuthe ndirakwariria wega riu ria kurekire ri ni release of the war mbara ria ikuo ri ndona Saimo we ukamirimu itari ni mukuigua ndia igitua mathina maria megukorwo thino irio kwaga gukura ng'aragu kwanja Kenya mwimenyerere muno niguo Efeso 2 muraini wa 1 ona inyuĩ ri Ngai ni atumire mugie na muoyo ithuĩ rĩrĩa mwari akuo ni undu wa mahitia ona mehia manyu titono nitwathire dini no Ngai ni atumire ona gutari muhunjio no mwe twamenyete o rĩndĩ tũgĩe na muoyo o rĩrĩa twarĩ akuo nĩ tondu wa mahitia maitũ koguo ndũ ũyũ rĩ ndũhũthĩkaga tondu we twĩkaga mũndini nĩ tondu wa mũrwo nĩ ndini ĩyo koguo ndũrĩ wa Kristo ukaigĩrĩrwo moko tondu wa dini fulani no ngĩthi dini ĩyo uge wĩigĩrĩrwo moko nĩ ũtũmĩtwo nĩ Ngai rĩ matingĩka ũguo tondu wake megũkwĩra wambe ikare rungu rwao makarute maũndũ ma dini yao no ti maũndũ ma Kristo. Rĩu Kristo ũyũ mwenyewe rĩ atũma roho wake nĩ aratwarĩria ithuĩ mũhiki wake agatwĩra inyuĩ nĩ mwariũkirio nĩ Ngai rĩrĩa mwakuĩte thĩinĩ wa mehia manyu koguo thĩinĩ wa mehia maitũ rĩ tũtimo ma gũcurũika namo
ithu tutira gutire tukira Ngai ni twerira already ni turiukitio niwe tathi na mbere maria mwaru managirira namo chokera wega nigetha ndaure wega inyuĩ nĩ mũriũkĩtio nĩ Ngai Ngai nĩ atũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ tariĩ o roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa koguo erwo atĩrĩrĩ he roho ũkoragwo rĩera-inĩ nĩguo ũrutaga wĩra mũndũ agathiĩ akoraga mũka nĩguo ũrutaga wĩra MP mũgima akaiya mbeca ciothe cia constitution yake nĩguo ũrutaga wĩra mũndũ agakuagĩra thibitarĩ na andũ no marataxwo nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũire mbeca icio roho ũcio ũrutaga wĩra thĩinĩ wa andũ acio rĩu andũ aya magacaya tondũ mũndũ arutwo wĩra ũcio ũgathiĩ na mbere kũruta wĩra tondũ andũ acio nĩ aganu watwara mwana waku thibitarĩ rĩ kana mutumia waku agateithio kũgĩa mwana rĩ agathia kambũrwo nda makahĩtũka na higo makendia higo cia mũkaguo ukamenya thutha andũ acio rĩ marutaga wĩra ũcio rĩ maturutaga wĩra tondũ wa kĩndũ kĩngĩ mũgũri wa higo mwendia wa higo broker wa higo othe maumĩte rĩera-inĩ nĩguo tukontrolagĩrwo kũrĩa rĩera-inĩ no kuo rĩera-inĩ rĩ Saimo hahagĩrire niĩ ndĩrenda ũhanyite wega no kahe handũ hangĩ ũrathoma ndĩrona hakwagĩrĩire nĩ rĩrĩ kũgeragia nĩ mũndũ nĩ ageragia kũrora reference ya Bible harĩa angĩraria ũhoro ta ũcio sawa nĩho kũgeragia kũgugu no agugu nona ndionete haya rĩu reke ngwĩre roho ũcio rĩ ona ũtekũgugu rĩ no tũthicokire ibuku rĩa Danieli nĩguo ahingĩrĩirie mahoya ma Danieli metagwo King of Persia koguo kwĩ athamaki marutaga wĩra rĩera-inĩ na nĩguo ũrĩa wĩkuo rĩ nĩguo ũroka kũninwo nĩ Kristo no wanjĩtio mbara yanjĩtie na igũrũ rĩu kwenjĩtie kũhingĩrĩrio tondũ Jesũ akuona ariũka rĩ nĩkĩo twandĩkĩirwo Revelation ndĩhunjagio nĩ andũ no Revelation hĩndĩ ĩngĩ ndokire haha ndakwĩrire atĩrĩrĩ no rĩ ibuku rĩrĩa rĩa mũhiki ũngĩthoma understanding nĩ ta Kristo arauga na ti andũ othe tondũ Revelation no ĩrakuonia atĩrĩrĩ nĩ kũgũkũgĩa ng'aragu tondũ twetwo nĩ gũkũgĩa thithingithia rĩ Jesũ ndaruga nĩ thĩ ng'ima arauga kũndũ rĩkia na kũndũ haya kwetũka nĩ ng'aragu rĩ Mathayo 24 ndarauga nĩ thĩ ng'ima ĩrauga kũndũ na kũndũ ithingithia rĩ nĩ kũndũ na kũndũ tũngĩmenya atĩa kũndũ kũu no tũrorire thĩinĩ wa Biblia yugĩte atĩa Biblia nĩ yarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩbebero kĩbebero nĩ kĩ nĩ bendera nĩkĩ gĩtũmaga bũrũri wothe wĩyo yathi nĩ ũrĩ bendera yaguo na bendera ya Kenya ndĩhanaine na bendera ya Uganda ndĩhanaine na ya Tanzania ndĩhanaine na ya Amerika ndĩhanaine na bendera ya kũndũ gwĩtagwo Israel tondũ bendera nĩ kĩbebero gĩa saĩni ya kũrĩa Ngai ena andũ ake mageka prophecy yake ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wake wa gũtuanĩra cira wa kinya ya mbere rĩa igũrũ mũno nĩ bendera ĩrĩa ĩnjata oyo iki ĩtagwo bendera ya Israeli tũrĩ mwaka-inĩ ũyũ rĩ Israeli nĩ marekire ũndũ Babylon inyuĩ mũrona kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ mũrona kĩndũ gĩtagwo Irani atĩ nĩ ragũthirwo nĩ kĩrĩa nĩ Israeli yagũtharĩ John ũyũ nĩ ũrauga nĩ kuona ndonire njata yaharũrũka yumĩte igũrũ koguo wagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩ nĩgetha wathiĩ kwa understand njata ĩno nĩ ĩrĩkũ tondũ niĩ ndinamĩona na ndĩ thĩinĩ wa roho wagĩrĩirwo nĩ kũrora ibebero nĩ kĩ nĩ bendera nĩ ĩrĩkũ ĩna njata nĩ Israeli yeka atĩa yaharũrũka yumĩte igũrũ yanengerwo cabi ũka understand Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ njata we ona ĩwe ngĩgwa haha rĩ no tũmĩne cabi ndeithia kũhunjia ũkauga ĩĩ kana ca kana ũhoro nĩ waritũha mũno tũtingĩmĩnengera cabi no Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ njata ĩyo yaharũrũka nĩ yanengerwo cabi yanengerwo nũ nĩ mũndũ ũrĩa warĩ na cabi nĩkĩo Israeli yagũtha Irani rĩ no wokire kũgũtha harĩa harũmire ndogo ĩrĩa nene mũno nĩ Amerika irima rĩu rĩkĩhingũka rĩahingũka akauga atĩrĩrĩ ndogo ĩyo ĩkĩambata yakinya igũrũ rĩ ĩgĩthũkia rĩera koguo maũndũ maya marekĩkĩte mbere already rĩ nĩ ũkũigua gũkĩra ũhoro wa global warming na twanjie kwĩrwo atĩrĩrĩ nginya ng'ombe na mbũri na indo icio ciothe nĩ mũbange rĩ nĩ irathũkia rĩera koguo tũkũreherwo nyama cia MGO andũ nĩ mekwanjia kũrega
tondu tuli ngai augite tiriri kindu giothe turaria ri gikorwo na mbegu yakio indo iria itari mbegu ri ni kwenja kumira cia GMO cia GMO andu manjie kurega niki twanjie kurega twarije kurega ke maya ni maheni mauri maregwo nia nera mumite kuri baba ugite mutu wothe ri ukorwo na mbeu yaguo we wandehera kindu gitari na mbeu niki nigetha ngagwethe yo ngikuo ngaruta ku mbegu tutikuhanda ici twacihanda cireka atia guthukia tiri witu riu ciathukia tiri witu ri na ciana citu no turaka atiri twathukia tiri waru ni ciatiga gukura minji ni ciatiga gukura mbembe ni ciatiga gukura tribulation yaingira gukire nginya riu hau ni antichrist kwenja guthondekerwo haleluya nigetha aiguithanie thi tondu kugire ruo runene muno itono cio ciakinya iguru ciakira atia Johana gwa atiriri thini wa kira revelation gicoka ngiona cia ikuruka igituika itono no ndacirora ari cinothio wa mundu tunuota twa miruthi allo tunuota twa miruthi njuirita ya mundu na mitingo yacio ri ina ruoro rwa kuhutia we ni wekirwo sting ya ruo rutarathira nginya andu maugage tugwire irima ni maruo riu tukuingira maruo-ini mau no cikiheo watho cikirwo uhutie mundu kahutie mundu wina maki ya Kristo na mutikehie mete na mutikehie nyeki hau ndio turaingira riu ruo rure ruguka thiri tito no cio murona cikiumbuka no andu aria twinao ri nio megukirito re mokirite ukona nginyagia kundu gwetagwo na gukundira kwira guku kurehete jenzi marehete thina biu kabururi ka ugetagwo atia kabururi ke hodira kwirite hindi ingi Indonesia undu ucio githe ndurari guku tutue kuuma guku uguthie ku riu no turorire ifefero atiriri twanjie kora federa niki tatu tware thini wa riri ndio kana na nyita riu bare no ya jia ri kwahotana na kure iguru ni Kristo ri aria turi yake ri gikeno tukanengerwo tondu turi arutithania wira nake kuringana na ibuku ria Korintho na wotho cia Ngai ri igathi na mbere kunyaririka sorry Dawita Sami no problem Simon ruo ruru rwatumia gukorwo mutumia arainuka aumite ndini ici na komogwo nake na thutha ruo ruru rukinyire Ngai ruo ruru waciana kwaga ni rukinyire Ngai wagani ni uingihire muno na ruo gakinya handu Ngai no arutire cira riu ndiro ronire gwatwika uguo ri ira clips ya githi andu no ma confirm kuragire nginya heho tari fridge we no miguire kaurare nyumba ni ndirawoca tondu ndiramenya ni event yake this is the greatest event ever that ndirahanika uguo ringi riu okorwo ni kahanika no Ngai akorirwo akiheana sign ingi na sign iyo no tukinya tukorwo tuguririo thini wa Biblia no ino ni wirari nene pio ta wiurie tiri Simon niki thirikari ciothe cirauga 2030 nirikurehe utonga cirarega guturehera umuthu niki tondu he unde mabangite ya kindu kia majiri kindu gitagwo one world order ekuingira twende kana tutiende no ikuingira twendi nini cimagete gutwira mwithagathaga ngoro cianyu riu hinde ni riri aki ni kanitha gwithamba na gwithamba naki ti mai maruwi tondu twandikirwo Efeso ati egire na muiki kanitha umwe authambitie na mai utari na migutha kana karoro kana kameni tondu ithu twakwikwa karumbeta ukithoma Revelation 12 ri irauga riu nende muiki uria ukuoneka aikarire riera-ini ena ihuri ya kahi ihuri ria kahi niki muiki ono ni kanitha nena thumbi enyitete njata 12 cirarugamirira ki miriri 12 ya Israeli acoke anjie gutengerio ni Ndamathia akihithwo ni tondu wa kana gaka no ena ruo tari rwa guciarwo guku niku ruo ruru ni rwaki tondu kanitha ntoingia kuingira tribulation ini no ni turenda guciara Kristo no kinyonekane no ena njira twinayo ri tito twetu no ni ithe witu otio igthini witu no akuga atia Christ in me the hope of glory hallelujah how to tigithitheria otio ni uriku akuga atia ithe turi utheri wa thi thiriku tino ina tiri ni thira cooperatagirwo madaimono ni thira cooperatagirwo mahinya ma nduma ati tukuwa Simon undu ti wa Ngai muthamaki utu wa Ngai hallelujah tutagutigithiria tondu tugwitikira ringi kuona ciana citu cikirutwo homosexual ciana ucio ti Ngai witu okorwo bishop na rabaki ucio wethi ukiomaga nethi na ndomiono cio no nyita ihinda riri nirio andu a Ngai tukoyo hinya tore wari na Paulo watugiriririe kuhunjia turakwira we no thamaki waku urora urotwika gitumumu tondu hinya ucio turutite ku kuri ithe witu ninde ario a Ngai mekuonithanio tondu nginya mburi cio rithagia cituraga na kiriro
andu ya Ngai makonithanio ri aria mangiiga thi uria yagirire gutiagire no gukorwo na mutima umuthiini wa thi uroma niki riu ndi guguthuka piu tondu araikare marugamagirira riua ri tareke gunie science ndingikuonia Ngai no thiini wa Ngai ni kuri science tondu ahutherire science gumba thi na kumba iguru na umenye ni mundu wa fora akwira u ni ndie thomire makiria ma hau kugo ugu uria ndinaguo ri tu wa thino na mungiwetha mutingiona na mafuku-ini manyu no muonire thiini wa baba tondu baba ri ni auguritie nigetha umenyeke ni kanitha wake thaici tindi ni turabatara ya gucokaniririo ati ucio ni mukurino ucio ni mundu ucio ni mundu ucio ni mundu aca riu ni kanitha umwe wetikio umwe tugie na image ya Kristo tugie na image ya muru wa Ngai tori andu anduma mekugia na image ya tho ya itu shaitani kinyagia hau twi hamwe inginuka we sawa ni ona ndaigua uhoro ucio wandituhira muno na ti kundituhira na njira ati ya guthererukira yani warikira na njira nene muno na no nyende kurikiria makiria na thie na mbere gwika research haha nigetha ona hindi yo gituoka ri tondu riu hau ni ndaigua ndina ciuria nyingi muno ngakorwo ngikuria na study iria nguthiru gwikanie mwenyewe tugoka haru tu explain wega he maundu maikana na tweka ati uhoro taru wa ruiru ni tukurutariria wega ruiru ri he undu ngugweta ruiru rwa hwa ri muraika wa Ngai aitari tutingionina muraika ucio no saini twerirwo tondu kama tionekana na maitho saini ni atiriri ruiru rwa hwa rukareheki araika athamaki atano niki kiratuma Ngai amete athamaki niki ndimwiraga te ayu thamaki tondu Ngai witu wa Israeli ri ndarumaga uthamaki tondu ni gitumi kiaguo thiini wa mothamaki maria methiri ni akahota kuonithania atiriri ndamathia niki kugo ndangiruma kire gigatuma Ngai oneke ni Ngai na tho ciake tu he mafuku mateirwo na mateirwo kuma Genesis na rimwe ritereirwo riri thiini wa Genesis 3 muraini wa 4 na ifuku riu ri ungithoma thiini wa Ethiopia ri kire gituma Ngai agweta Ethiopia ri tondu ifuku riu rionekete Ethiopia ri Enoko ifuku ri Enoko ni ratuhe maundu ma ndiraria na ifuku ri Enoko ri kwi mundu kurumana tondu ni tho cia Ngai auga ratuhe maundu matari Biblia-ini niki tigana na nie ndina mwene reke ucio njurie niki tondu maundu macio mahithitwo ri mahithirwo niki tondu ni warerwo uria gwathire ario Ngai makingirana na iritu magiciara manapiri maya ri magituika tho cia ario Ngai makienda kunina tho Ngai makihuta tondu mariaga muno ungithoma uhoro ucio nginya maheagwo irio matiahunaga maunda gukigia thina muno andu Ngai marutagira wira nigetha makete tondu mendaga kumareini ni mendaga kurini andu Ngai Ngai akira akiona mundu muthingu wetagwo Nuhu ahonokirie andu 8 kimera-ini giki ri ke kuma revival itire ino sign turaheagwo ya red moon ri ni yake ri ni kunirwo ritho ni urongirukira urorete muhiki umwene ni guthi turathi ni ndirenda kumuhitha tondu thini gukugia ruo thini gukugia thina munene muno utari woneka ringi tareke nguthomere kiugo kimwe nyume ndigutho tondu nigetha ngutigire cio kai wakindora tari muraika wa Ngai urakwanirica niki ni kuditagire ndona ni nyerete maundu ta macio ni kumarira na kumenyirite kida na undorete na hinya uguo ni maundu macio marangenia ndirigwa ngenete muno ni uhoro ucio atiriri nguthomere Mathayo 24 riu ri ndeto ino no mitarurire na Biblia tondu gutiri sign ingi Jesu augire na ndungiamba gututhomera Joeli cigana igiri muraini wa kiria ututhomere Joeli igiri ututhomere Joeli igiri muraini wa 21 how 28 Joeli igiri muraini wa 21 28 how nigetha twambe tuone atiriri full moon umenyeri he undu raugire unjuririe kana mweri tondu ni utwikaga ndumari kana ni nomo no nyita taimo tutire hamwe ni Biblia urathoma ni kurwa ndararora riri nigetha nguonie atiriri nyambe ngutware handu nguonie atiriri mweri gutwika thakame ri he maundu twagirwo ni ku understand tungirora thiini wa Psalms 81 verse 3 ri yarĩtie horo wa it instructs the blowing of the trumpet koguo karumbeta na kahuo anytime tuyuo blowing of the trumpet at the new moon at the full moon or in the feast day iyo ni yandikitwo ni Daudi tondu nitwititwo iruga-ini ria gaturume
na Biblia tũrathĩini wa Revelation atirĩrĩ gũkena nĩ arĩa metĩtwo iruga-inĩ rĩa gatũrũme rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩ ĩno rĩ ndona nĩ akwĩra ũhoro wa full moon ĩroka nĩkĩ it is the blowing of the trumpet tũngĩthi Proverbs na kũndũ kũingĩ mũno no Revelation 6 rĩ arauga atirĩrĩ ahingũra kĩrĩa rĩ ahingũra Revelation 6 mũraini wa 12 rĩ arauga atirĩrĩ gatembe ga gatatũ tukahingũrwo rĩ ngĩrora na igũrũ na ningĩona gĩthingithia kĩnene gĩathingithirie kũ tithi this earthquake happened yesterday in heaven nikĩraiguire kwĩna barafu kũragĩa na kĩndũ gĩtagwo atirĩrĩ kũragĩa na nyamũ ĩno tũma tũikia kĩndũ gĩacoka thĩ nĩ ndakinyire 4 gravity kũragĩa na gravity nginya andũ nĩ maraigua magĩturwo nĩ mahĩndĩ no anyita force of gravity tondũ arauga atirĩrĩ there I saw a great earthquake behold akiona a great earthquake and the sun became black as a scarecrow haha irauga atirĩrĩ Joel 31 Joel 2:31 riũa nĩrĩkagarũrwo rĩgĩe nduma onaguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya rĩu rĩ o ũrĩa mũnene na wa kũmakania mũthenya ũyũ ndiki haha hothe na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka nĩ ũndũ gũtikaga arĩa makahonoka kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni na Jerusalemu o ta ũrĩa Jehova oigĩte ona arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte tondũ tũrerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thessaloniki atirĩrĩ atĩ na arĩa magakorwo matigarĩte unlively ithuĩ tũtigakĩra arĩa makomire nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo as a twinkling of an eye rĩu reke ngũthomere kiugo kĩmwe nyume gũkũ ũmũthĩ ndona wanyita ũhoro ũyũ haya ũndũ ũrekĩkaga rĩ ti andũ aingĩ magĩkwĩra tondũ matirũmbũyagia sign ici haya he ũndũ ũngĩ ngwenda gũkuonia Revelation 6 mũraini wa 12 rĩ when they opened the sixth seal rĩrĩa ahingũrire gatembe ga gatandatũ rĩ ngĩrora ngĩona kwainainio there was great earthquake ĩno ndĩtirĩ thĩ no anyita nĩ thĩ ciainaina tondũ rĩu nĩ ciarekio nĩ araika arĩa aega ciarwo rĩu rĩ twacoka twathi gwetha ũtheri ũrĩa wa ma na nĩwe Kristo tondũ ĩyo thĩ ũrĩa ikara ithuĩ tũtingĩng'ũrĩkĩra andũ aganu rĩngĩ na waraika nduma mohorwo makorane na andũ acioru tondũ nĩ yao nĩwona thĩna ũrĩa ũkũgĩa thĩ koguo nĩ hĩndĩ ya kwamũrania ngano na thawani o tũrĩa Kristo gwĩraga atũma araika ake meke ũguo hauga amen haya akauga atĩrĩrĩ atĩ nake akĩona atĩrĩrĩ and the sun became black riũa rĩgĩtuĩka itune ndĩirũ ndĩhiana a scarecrow rĩu handũ ha gũthoma ũgakira na wĩ ũthamaki-rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgu black and scarecrow nĩ kuga atĩa ĩgũgũtwara basi nyingĩ mũno thĩinĩ wa Biblia understand ndeto ici na nĩcio tarĩu andũ arĩa marokĩte mũcemanio witũ wa Saturday nĩ kũraihũrĩtwo mũno nĩ andũ kuma kona ciothe cia bũrũri ti tondũ moke marute mbia no nĩ mararuta nĩ tondũ wa rĩrĩ mandeithĩrie kũnja tondũ mbeca ciakwa itingĩigana hallelujah praise God na twĩke ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ hĩndĩ tũkũrĩhwo na ndĩramera mũtikanarute mbeca rĩngĩ Ngai amwĩkĩre ũndũ Ngai augĩte tũrute tũteithie thĩni okorwo ndũreka ũguo rĩ we ndũrĩ ũthamaki witũ we wĩ mũici na wĩ mũtunyani na wĩ wa shaitani akorwo ũraruta nĩgetha ũhonio kanca rĩ tiwe augĩte tũhonie andũ na rĩtwa rĩa Jesũ hallelujah ndaugĩte twĩke maũndũ macio tondũ kũu nĩ kũnyũrũria Ngai na ndanyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga ahunjia nĩ tũtigei mĩtugo ĩno tondũ kahinda gatarĩ coho rĩ nĩ mũkuona tathikĩrĩria ĩkauga atĩrĩrĩ scarecrow then the full moon ũnyite hagwĩte not half moon it is a full moon became like a blood ĩyo nĩ Revelation kĩ ithathatũ mũraini wa 12 ũrenda gũthoma nĩ wega nĩkĩo ngwendete ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ Idia kũrĩa nĩ ngũthiĩ gwĩka study Revelation 6 mũraini wa 2 kana 12 thome ningĩ ngĩona amethũra gatembe ga gatandatũ na gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene na rĩo riũa rĩkĩira ta ikũnia rĩa guoya mũirũ naguo mweri ũkĩhana ta thakame wothe nacio njata cia igũrũ ikĩgwa thĩ
o ta uria mukuyu uitaga nguyu iria thatu hau thomera wega hau hena uhoro munene ati nacio njata ikigwa thi ta uria mukuyu hau ero maundu meri uitaga nguyu iria thatu guonia nyumba studio ni tuthi thini wa Mathayo riri Jesu akiaria uhoro wa mukuyu Mathayo riri ni wifuku ria Mathayo ni ukorwo nario ndugitutulire Mathayo 12 Mathayo 12 eneo 12 muraini wemwe ideo Jesu akigera mugunda mugunda-ini 16 muraini wemwe gutaurire githara ndaigua cikinainio ta nguyu ikite atia ndigweta goteanirie cikinainio ta nguyu ta mugunda wa mukuyu thatite yani uria inainagio tuthome okwambiririe mwe na riri Afarisai na Asadukai magioka makimugeria makimuhoya ati aringe kiama horera kiumite iguru andu aria moka ri ni Afarisai na Asadukai moka kumwira atia kumugeria koguo ri Jesu ni tondu niwe Ngai ri ethini wa mwiri ri ni oka kugerio aragerio ni andu aria matongoragia Aisiraeli ndeto-ini cia Ngai no ni itumumu itiramumenya cigioka kumugeria aringe kiama kiumite ku ithini wake kiumite iguru unyite statement kiumite iguru iguru ri tiria kuringa ciama ni ria kuonithania saini ya Jesu kira kanitha mwihaririei iguru ri ni saini itu ya kurora tuone gwatuika gutune uguo turerwo twiro now be ready want to max akiuga ringe kiama kiumite iguru thira mbere guthomera no Biblia utangimitaura wega ri ni kuhunjia Bible is not for preaching. The gospel of the kingdom is not for preaching. It's for the interpretation of the realities. Nake akimacokeria akimera atiri gwatu gutuka mugaga kai niguka ai haya ni undu iguru ni gutune bas thikiriria oi tutige gutengera watu kora kiugo gutune ri tadirikana mweri arauga tiriri inyu Afarisai muranjitie kiama kiumite iguru ri nego mucokeria tikiama nguringa ngumwira tiriri inyuiri kai mukora murorete ku githi gwatu gutuka githi mutiwa rucio ni gukagira tondu iguru ni gutune riu kuri ithu andu a Ngai ri ni ithu tukora tukirwo uguo kuratune ri turero riu ni gukwagira mwena witu githi arakiaria wega kunyita kauga ndiranyita base ndacokera ni ndanyita pi ni tondu wa muthikiriria witu niguo ningi rucine mugaga kayo muthi ni guguthukai ni undu iguru ni gutune na gugathimba akauga tiriri ni kuiro tondu rio ni tukire nduma na rugukia kurakia ni guguthukai koguo iguru ni rio rimenyithagia gukiagira na gugithuka na ngikorwo kuga ndukorora iguru ri na nikio Jesu rogatere Mathayo 24 ria mukona maundu maya mukarora iguru niki tondu kuri wanyu ni gukaukite hallelujah rukugu ndu urekikaga ri it is a spiritual significance of the reality ohoro tuhunjagia ri ni ndi mukuona wega andu aria mahunjagia ohoro wa mari ni ndi mukumona wega andu aria mahoya Ngai wa mari ni ndi mukumona wega tondu ru nikinya twarirwo ni utheri wa riwa ria wega tondu ru riwa ria uru ri ni rathire kwao riwa ria wega ri ni ratigwo mwena wario riu ni kwamurana turamurana ndugatuhenia ringi ati wi munabii ni tugukuria ciuria ciganitie na Ngai witu toguo njitire kunjuria ciuria tetana bia re mokoroga guku na timo sorry umurie horo wa ndeto yo ndangihota gutariria tondu riri kuraringana na kuria umite ndini-ini utumitwo no thoguo uciarirwo ku ukiuga thi ni guthire ni iriku tondu ino ndirathira ino ni kukunjwo igakunjwo yeherio thiu-ini wa Ngai kugie thi njeru na iguru rieru kugia atia Simon ni kuthomeire handu ndakwira tiriri hindi ria mundu araciria uru ri ni maroho makoragwo kuo wona mwire twetuka kaigwa no amwenda ukamwitia namba ukamurumirira ukaje kumugurira njohi aria maguranagira njohi nguku na nduragura ciana ciaku we ni wanyitwo meciria ugakoma nake ungithie te gukoma na muiritu urihe nyurumu 3,000 ucoke uthii ugure condom handu utaretikia kawe mukigu ugitura wira ukombo nduinuke gwaku urekeni na githima kia mai maku kire kigutuma umenye Ngai na kwamurithania ri riu thaici ri andu aria othe mekaga uru ri mundu ndarenda gwika undu muru ona umwe ugugucuka na ngoro ndukaiya guthi gwika Jesu Ngai agweterere
ngai agwetere tondu mathayo 24 gweteterere ati muthenya ucio no kuheririo ni ngai tondu wa maruo maria magakorwo kuo uthi gweka karumbeta kauo iguru ria muhiki wona thina ahunjia ugithi kunengera mundu akunengere mbeca cia gicuba utigirwo hau tondu urorete mbia ndorete Kristo reke turute twitigirite mwathani turute wira wake ta turoretwo niwe tondu utuko witu gukia gwitu no kiu no tuko ni mukinyu kuoneke thĩ uruthe na ithuĩ andũ a Ngai twanjie kuona wega. Praise God. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa andũ mathi kwĩ Johana mamũrie twĩke atĩa teithia andũ arĩa thĩni nĩ Biblia ona oya andũ akwanyu tokinya uge nĩ ambassador eka ũguo ĩka kũringana na kĩo kĩa Ngai ĩka kũringana na ũrĩa baba ugĩte teithia andũ arĩa thĩni teithia andũ arĩa matarĩ ũhoti tondũ gwĩka ũguo rĩ nĩ kũnyitanĩra na Kristo tiga kurumana tiga kwaria ta ndurika tiga kwaria ta andu matari mehokete mwathani. Hallelujah. Ndeto icio ni ndoka ri ngakwanjia gukwira tiriri uria na iguru kurekika kanitha ugitheragio pevi ndure guthia eguthi ginya ri tathikiriria Israeli tha ici turaria ri ni ndi maraka third temple ko turi hinda tungikira mbica icio ciothe haria riu ngoka ngonyambe nguonie tiriri mathina maria megukora thi ri thiini wa revelation ri irauga atia revelation irauga tiriri thiini wa thi ri yanjitu Isaia 11 uria Ngai akoya kibebero ndutukanjiriria horo wa kibebero kibebero ni ki ni bendera iria ciothe gukugia na gathambu za Bwana marakana mekwanjia kugwa na bendera ici mukuona haria ciandiki icio ciothe ciatumwo hau ri kuria mukuona bendera ina rendi kana tuthomere nigetha andu matikagwe ndaria matohu makwa thome ku thome ha revelation cikana ini nyakana ni ithathatu kuma muraini wemwe na ndarikia hau no kuhoya nguhoya na ukimiroraga ri no amikinya na ndore mangigunda kuigua ndeto kuma uhuthu-ini ri mangithi nyamu-ini yakwa itagote Ambassador Kingdom uthi wanjiririe haria the ndukanjiririe guku turi iguru ndukage kunyita wanjiririe kuria thi uria wanjiririe na kuu uke unyitite ni ukwihonokia. Ni ndonire ucio gaturume amethura gatembe kamwega turia mugwanja twa muhura na ngiugua ciumbe icio inya imuoyo kimwe kiaria na mugambo wa atiri watarie ta ngwa kioiga uka ngirora ngiona atiri kwi mbarathi njeru nake uria mihaicite ena uta nake akiheo thumbi atena ki ena uta akiheo thumbi agithia gitoranagia akiumira agioka gitoranagia na atuike o wa gutoranagia haya wa keri na amethura gatembe ka na no uramethura tutembe tu ni Jesu riu irari uguo ronire gwekika ri gwi tutembe turamethuririo na nirio uraigua nginya science makiuga atiriri nginya nyoni ni gukira kuria guci gukorwo gugikia ni tondu wake Jesu ni athi kumethura tutembe turia marikanire na Ngai mundu wothe utaga kuigua getikira ndimuherithie na amethura gatembe ga keri ngiigua kiumbe kiria ki muoyo gia keri kioiga uka ukiumira mbarathi ingi mbarathi ndune muno nake uria umihaicite haya nona federa ile ci haria andu marore kala cia federa ciao hena white riu tuthomete ni tuko ni ndune ha tuthia gatatu haya nige methora gatembe ga gatatu ngigua kiumbe ki muoyo ongera volume kana niguthomithiriye muno nige amethora gatembe ga gatatu ngigua kiumbe kiria ki muoyo gia gatatu kioiga uka ngikirora ngiona atiri kwi mbarathi njiru bas njiru ya white umihaicite ni agwete na tiri ngigua ta mugambo ukumana gatagati-ini ga ciumbe icio i muoyo ukoiga atiriri kibaba kia ngano kiumaga ciringi na ibaba ithatu kiumage ciringi na ibaba ithatu cia ngano ya shairi nacio ciumage o ciringi
na riri maguta na ndibei ri ndukaige gucihutia ndugacihie ningi amethora gatembe gakana ngigwa mugambo wa kiumbe kiria ki muoyo kiria giakana kuiga uka ningi ngirora ngiona atiri mbarathi itheuku nake uria uhaicite iyo ritwa riake giku no imetwo thutha ni ati imetwo thutha ni kwa ngoma no makiheo wathani gicunji Kenya giathi moraganage na ruhiu ona ngaragu na muthiro ona nyamu iria ndeani cia guku thi ningi amethora gatembe ga gatano igitina-ini gia kigongona ngiona maroho ma andu aria manoragwo ni undu wa uhoro wa Ngai na ni undu wa uria uira wa gaturume magwateirie na magikinya na mugambo munene magikaya na mugambo munene makiuria mwathani munene we mutheru na wama ni nginya ri ugutira guturihiria urihirie thakame itu tondu thakame yao ni aitirwo matuire kuria thi no makiheo o mundu nguya daya makirwo no mahurukage ihinda ringi inyi nginya ndungata iria ingi nginya ndungata iri ingi cia thirito yao nicio ario aithe wao aria makoragwo ota uria matari moragirwo aria makoragwo tore moragirwo riku amethora gatembe ga gatanda na gakigia githingithia giathi kinene iyo no gutarurire yothe riu kira gatuma njuge federa ile twikire haria ri ciothe cia thiri kuri kuona federa ya white kuni kwina mundu marangi macio murore kuri kwina federa ya white green black red icio ciothe wathoma hau ngaragu no kinya cigie no kinya kugiga thambu za bwana na no kunya kume ithe ndugwa atiriri ati nore wahaicite ri anyitete mugwe agithira mbere gutorania na gutorania maundu macio riu nimo mekwanjia gwikika tondu riu ndamathia ri kana thiini wa thamaki wa nduma ri araika acio maguire ri moi nio magirwo ni gwatha thi ni hindi megukiria andu ao nake Ngai okiria andu ao bara riu ni kwanjia ya mana uru ndarikia. Thank you ambassador. Ni ukukimahe namba ya thimu. Tucoke turikie. Thank you, ni njitagwo ambassador Kim. Umuthi ndina maundu maingi ngwenda gutarĩria na njira igwete nigetha unyite maundu maria marekika. Ni hinda riaku we wiurie na wihariririe ni tondu wa gucoka kwa mwathani Jesu na muno kuyo gwa kanitha. Na hindu ingi ni gwaka kukwira tiririfa uria uhoro wa Celestia na Celestia. Mundu angithomera thini wa 1 Corinthians 5:14 ni 1 Corinthians 15:40 kuma 40 no understand uhoro wa indo icio. Iyo hindu ingi ndoka ri ngakuruta uhoro wa federa ici cirandikwo haria ici cikuigitwo haria na njoke nguruta uhoro wa kindu kingi kindu kia bata muno thini wa Korintho niki gitumite andikwo uhoro wa Celestia and Celestia cigitigana tondu hindi ciratiganaga riu icio ni atiriri ni njitagwo ambassador niguo ngukwirite ungienda kunjariria namba yakwa ya thimu ni 0722 3375 32 ungienda tunyitanire nawe kuhonokia andu turute wira wa Kristo namba-ini oyo ni twaragia TV-ini cia bururi uyu na nigetha tuhandirie andu na nigetha matigatigwo nduma-ini nyitanire na Kristo tondu hau noho kwionera igai thiini wa ritwa ria Jesu undu umwe noguo ni tuteithagia andu aria matari na hinya andu aria matari na hinya ni ariko aciari itu ni makurire Efeso 6 muraini wemwe ikagwa atiriri ati na inyue ciana ri athikagirai aciari anyu tondu riu no rio rethanire ari na kirathimo aciari itu ni manyititwo ni murimu wa dementia mena thina munene muno we ungihota gukorwo wi mundu umwe wa Kristo handu hakuria mbeca ciaku kanina ni stiri na igai no wike undu umwe ungihuthira pay billion ya 411 5749 411 5749 kindu githo gikia githia kuri mutumia utahota kwigurira pampers kana andu ao tukamagurira irio tweka uguo tondu riu no rio wira uria tukurihwo tondu ni hindi turi ya gucangarara ungikoguo hari account ukandika namba yaku ya thimu tondu he message igucoka thiini wa thimu-ini yaku
gwenda gukuhoera ntondu wa maundu macio ndaria we murwaru tondu ringi no mamake undu tu wa kumakania tondu andu ingi marawigwa makaigwa tiriri undu niguo ngwenda Jesu ne acoke ni guthukire muno thi reke tuhoe tugucokeria ngatho we Ngai wa undumite thi nigetha ndaurire andu aya maundu maku maundu macio mothe ndamera ni mama na ni makwihokeka na ni mo manjitie gwikika thi andu ire matakui aingi ni mekugerera ruo-ini na ithuĩ tukui Ngai ni tugucangarara muno ndiragucokeria ngatho ni tondu wa andu aria mwathani mekunyita ndeto eno na mamitwarithie na njira njega ono mahe ugi muingi arahura andu aingi maria megukira na ritwa riaku marute mathomithie andu kuringana na uria we wendete na nigetha uthamaki waku anjie guthamaka thi ino ni twaguithia mahinya mothe ma nduma maria mothe wanjitie kuguithia ithuĩ turi athamaki hamwe nawe ithuĩ turi itĩrĩrie maguta niwe ithuĩ turi arathime niwe mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwarahura ona gutuma maitho maitu mone thengio ni tugukinyiriria ihinda-ini riri minyamaro ikuingira thi ithuĩ tutikunyamarika tondu ithuĩ ni ugutuhitha ithuĩ ni mwathani ni ugutuhitha thiini wa Kristo tondu urera andu othe maingire thiini wa Kristo kwi ugoti uroka thi na ni thiini wa ritwa ria Jesu andu aria mekuheane tondu wa program ile tukoragwo TV-ini andu acio ndahoya Ngai mandike ibuku-ini ria muoyo na wira ucio ukamariha aria mekuheane tondu wa ciana iria ni tondu wa ciari aitu aria makoretwo na mathina ma mithemba Ngai witu magika uguo reke mone wega guku thi kuona wega matigukorio mang'ore matigukorio mathuguta maku matigukorio marakara na mauru maria ukorethetie thi matikumahutia na ni kwa Kristo Jesu muru wa Daudi ni twahoya na twacokia ngatho amen Ngai amurathime ni ndimwendete message yo amenyita tumira mundu ungi amenye uria kurathi thiini wa thi amen Ngai amurathime muno na ni tumwendete muno till we meet next time with Ambassador Kim. God bless you so much na buyana ihinda riega asanteni sana.